Kwambĩrĩria ũtukũ wa thaa thita cia ũtukũ wa tarĩki 19 rĩrĩa thikũ 14 iria kĩama kĩa arigitani KUKO kĩaheanĩte cia nothithi yao kũgomera wĩra gũthira, rĩu atongoria a kĩama gĩkĩ nĩ mateterithĩrie atĩ mũgomo ũyũ nĩ wambĩrĩirie. Mũgomo ũrĩa tũrabangĩte kwanjia ũmũthĩ nĩ twanjĩrĩirie kuma mũthenya ũyũ rĩrĩa wanjirie thutha wa thaa thita cia ũtukũ, na tũtirĩ mũgomo-inĩ tondũ nĩ tũrenda twĩ mũgomo-inĩ tondũ nĩ tũtindĩkĩtwo nginya tũgakinya hau. Mateta mao manene nĩ gũtigwo nja ya mũbango wa ũrigiti wa SHA ũndũ matangĩhota kũhĩtũkĩria arwaru kũrigitwo, makiuga kau nĩ kũmathutũkania na nĩ mũgarũ na watho. Mkutano wetu leo na waziri tumemhakikishia kwamba sisi tuko available kurudi kazini iwapo watakuwa wametimiza sheria vile ambavyo inavyowahitaji. Kuhakikisha ya kwamba zile hospitali zote ambazo zimekuwa registered na Clinical Officers Council zinakuwa empaneled. Mĩcemanio ĩrĩa magĩte nayo na kanja ya magavana hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩkĩtie kũhĩtũkio mekĩrwo mũbango-inĩ wa SHA, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrekĩka, no kanja ya magavana nĩ ĩrahoya magĩe na wetereri. Social Health Authority shall empanel and contract facilities and practitioners pursuant to Section 33(2) as read with Section 31(3) of the Social Health Insurance Act and Regulations, meaning that clinical officers will be directly empaneled through the registered regulatory body and not through any other regulatory body. We call upon the Kenya Union of Clinical Officers to call off the ongoing strike. We had already started implementing those resolutions, but we were notified that the clinical officers are on strike, and that's why we had to come back here so that we agree, and we were affirming that this will be implemented. Turenda maundu mekike na tuone mwena-inĩ wa SHA no nginya tuone andũ aitũ system nĩ metĩkĩrĩtie kũruta wĩra nĩgetha tũcoke. Arigitani aya no marenda maũndũ ma ũiguano wao wa gũcoka wĩra mwaka mũthiru mahingio, marĩa nĩ hamwe na kwambatio ikĩro cia wĩra na kũheo insurance ya ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.